Ndĩ o gũkũ mũkawa wa Rainbow Ruiru Resort na haha ndĩna kanda ĩkĩrĩte wega ya ngucĩrĩria. Ndamĩ approach anjĩra niĩ ndĩ director, kĩreke atwĩre marĩtwa make atwĩre tũigue. Okay. Ha marĩtwa njĩtagwo Director Douglas Muturi. Niĩ niĩ director wa Mũhĩa wa Maingĩ. Gũkũ mũgũgĩũkĩte igongona rĩrĩa tũkũmwarikĩte. Ndĩ kwa Njĩra Njigue TV, the latest in town and the trending. Haya, wĩra ũyũ wa director rĩ, wanjĩrĩirie rĩ kana wacemanirie na Mũhĩa rĩ? Hihi nĩ kaũndũ mwanjirie hamwe ĩ kana nĩ kũmũkora ũmũkorete ũkamwarĩria ũkamũkunya harĩa, ũkamũkunyĩra mũkonyo ũkamwĩra niĩ ndĩrenda wĩra? Kĩrĩa rĩ, Mũhĩa twacemanirie, twamenyanire, Mũhĩa ndamwĩroragĩra niĩ kuma tene nginya the Mũhĩa's Empire gũkũ, nginya rĩrĩa marĩ na content creators arĩa angĩ. Rĩu ndamũbuata mũno rĩrĩ anjitenga na acio ambia kũruta content ciake arĩ wiki. Ndokaga nona hau kĩhingo-inĩ kĩa Rainbow, I came for about one week ngĩmwethaga ngĩmwethaga ũguo nginya rĩmwe ngĩmwĩra ndĩrenda gũthoma ũhoro wa media. Me am electrical engineer, nimefanya diploma ya electrical engineering. Rĩu ngĩmwĩra niĩ ndirĩ na idea, no gĩ passion kĩrĩa gĩakanaga na thĩinĩ kĩa media, kĩmwaki kiumĩte kĩmwaki kĩbaya, ngĩmenya akĩnjĩra sawa, hatikĩrĩ thĩna. Akĩnjĩka akĩnjĩra ndũgũkĩ by the way niĩ ndendaga kũ learn ũguo, ngĩũka ngĩ learn, akĩhe opportunity ĩyo ya ũguo arauga ũhoro wa mentorship. From that day I think akiona mwanake ũyũ nĩ aran na ihenya na nĩ very eager to learn na ti kwĩyugithia areyugithagia, and I was offered even a job. Now I am his director, maybe even his PA. Yeah, we work together. Ũiguaga He is atĩa more of a brother. Ũiguaga Not even atĩa a boss. Ũiguaga atĩa kũrutĩra Mũhĩa wa Maingĩ wĩra? Reke ngwĩre, niĩ nĩ ũndũ anga andũ a gĩcagi matoĩ atĩ andũ a online media, njiguaga ta ingĩthiĩ ngĩbounce, inyuĩ nĩ mũĩ, inyuĩ nĩ mũĩ ndutaga wĩra nao. By the way, I love the guy. Is more of a bro, not ta rĩa mbere ndamũchataga, "Boss, tunaenda interview wapi?" Akajoka, "Bro, nitakuambia," tondũ ndiendaga ndige, ndona hata ngũmũnogetie acoke andige. Rĩu ndamwĩraga ũguo, ngathiĩ kahora, akanjĩta bro, ndaigua hey kiũndũ ũguo, ndaugaga nĩ kwĩyugithia, but he is more of a bro na mentorship ĩyo ti kwĩyugithia. No nona andũ acio arĩa mũgũthiĩ mwĩkĩrĩire ũguo, ta rĩu inyuĩ ndona Njĩra Njigue TV, you are going places bana. Nĩ You thengiũ have mũno. challenged me, yeah, na nĩ ngwanjia yakwa, ndarĩ nayo, nĩ ngona YouTube channel ta 10, ngatigana nacio. Nĩkĩ gĩathire na mbere hihi? Ngwĩre, viewers, no nĩ sawa. Nĩ ndaigua nĩ wĩkĩte electrical engineering, nĩkĩ gĩathire na mbere, kana we waugire talent yakwa nĩ gũthiĩ kwarĩria andũ, gũtuĩka content, wĩra wa content? Nĩkĩ gĩatũmire ũregage gũtũthondekera thitima ici tũrona haha? Ah, reke njarie ma. The electrical engineering thing, it was the placement of coops under the pressure of my parents. Ti niĩ kwenda, no tondũ nĩo marakĩigĩrĩra mamula na makĩrĩa hau rĩ, kĩnjĩra ũreke ĩno, tondũ mzae by the way nĩ engineer wa electrical, koguo I wanted the lineage tũkorwo twĩ ma engineer. Alafu gũgĩthiĩ gũgĩcikana, story for another day. Harĩa ndoneire cukuru, cukuru by the way kĩrema nĩ ũndũ wa mbeca kĩ ũguo, ngĩũka gũcerera bro yakwa, tũgĩthiĩ mjengo maita maigana ũna kĩ, tondũ ndĩracoka kwĩrorera YouTube, then I saw Mũhĩa, I thought, why not, let me give a shot, yeah. Rĩu njũrie atĩrĩrĩ, wĩra ũyũ waku rĩ na hiki rĩ, mũtwaranaga atĩa? Na hiki rĩu hau ha hiki rĩ, ahiki mombĩirwo a Ti arũme? Thank you, answered. No nĩ kwĩ ahiki ma no nĩ kwĩ ahiki mendete ahiki enzao. Ĩhĩ, niĩ ndi we ndikwenda kwĩhũrithia. By the way, I have even friends who are kĩrĩa ũguo wauga, kĩrĩa itonaga by the way ngĩsupport nĩ rĩu ĩno eki ona ndũkamĩgwete, no ĩyo ya atĩ anga hiki kĩrĩ, I respect them, no ndingĩ, I don't condone and I don't advocate anyone to do so. Ũguo we wĩna rũbaru rwaku? Niĩ hau ĩ ndĩna mũndũ ahota kũnyona harĩa ngĩmũkana ĩ. Yeah, I have someone. Mwĩre kaũndũ. I love her. I adore her. She means a lot to me. Alinipata time, usikia Kadong venye alisema unagongaga heartbreak ingine moja alafu kila kitu ina align. Eh, sasa huyo Yeye alikupata ukialign. Aliniapata hiyo, namwambia tu, "Unaniambia nini wewe kidem, nini nini, leta." Eh, ameniko, by the way, amechangia nikuwe kenye niko. That is very amazing. Na tukĩrĩkĩrĩria kiugo kĩa mũico rĩ, kĩũria ngũmũria kĩũria, na kĩũria kĩa mũico nĩ thimo. We nĩ wĩ thimo cia Gĩkũyũ, tiguo? Haya, mũikarĩri mũtĩ gĩtina. Nĩo kĩrĩa thambo ĩrĩaga. Haya, na tabarĩra nĩ Njĩra Njigue, na nĩ niĩ wanyu mũrugi wa mega. Mwah. Njĩtagwo RC. Njĩtagwo Mũhĩa wa Mũingĩ. Tagwo Luciana. Mwĩroreri wa Njĩra Njigue, no nyende gũkwĩra ũ subscribe. Ĩgatũma support na njĩra ya gũ-subscribe, na njĩra ya kũ-like, gũ-comment, gũkamahe feedback. Ũ like, ũ comment na ũ share.